Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ mwaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũteti mwĩna Kamau wa Kagethe na Mĩrĩ wa Maua ũrĩa nĩ mũmbunge wa kũndũ gũgwĩtwo Maragwa kũrĩa mwena wa Murang'a. Na rĩrĩa tũrĩkanĩire nĩcio tũingĩre ũhoro wa ũmemerekia mũrĩhĩre na ũmemerekia mũrĩhĩre tũrũgamĩrĩirwo nĩ thukuru wĩtagwo Cascade Institute of Hospitality. Cascade Institute of Hospitality nĩo megũkorwo matũrũgamĩrĩire ihinda rĩrĩa ndagĩka 30 ciũkĩte. Na thĩinĩ wa studio twĩna ageni erĩ a kuma cukuru-inĩ ũcio wa gũthomithia andũ maũndũ kothi cia moko na makĩria ciĩgiĩ ũhoro wa ũrugi kũndũ gũgwĩtwo kũndũ gwĩtwo Cascade, na twĩna mũndũ gwĩtwo James Nyoro ũrĩa nĩ marketing manager, ũndũ ũmwe na Jimmy Muchori na itwa rĩrĩa Kenya rĩhana Muchori. Jimmy Muchori nake nĩ warũgamĩrĩire maũndũ megiĩ ũhoro wa wonjoria thĩinĩ wa thukuru wĩtagwo Cascade Institute of Hospitality. Rĩu ngũmahe kanya mambe tũmamenye wega tondũ amwe nĩ rita rĩao rĩa mbere gũka haha mĩtambo-inĩ nĩgetha tũcoke tũkĩingĩre tabarĩra itũ ya ĩgiĩ ũhoro ũcio wa wonjoria. Tũkambĩrĩria nawe Nyoro, James Nyoro, na bali tũmamahana gavana wa tene wa Kiambu. Kuhana atĩa Nyoro? Kwega biũ. Thengiũ mũno bwana Njoroge. Yes. Niĩ njĩtagwo James Nyoro wa Kamau. Niĩ nyumĩte kũrĩa Cascade Institute of Hospitality. Na kũrĩa ithuĩ tũbundithagia andũ ũhoro wa ũrugi na ũtungata wa mĩkawa. Koguo wa mbere njokie ngatho nĩ gũgĩkinya kũndũ gũkũ tũkorwo tũkĩgĩa na ndereti ya kothi cia mbeũ njĩthĩ, ũrĩa mbeũ njĩthĩ mangĩtuĩka a gũteithĩka thĩinĩ wa mawĩra na maũndũ mangĩ matiganĩte megiĩ kothi cia mbeũ njĩthĩ na opportunity kana mĩeke ya mawĩra ĩrĩa ĩkuo kũrĩa nja gũkũ Kenya na nja ya bũrũri. Gũkũ gwa Cascade ũkoragwo wĩkĩrĩ ngũgeretie gũtarĩria no nyende kũigua. Niĩ ngoragwo mũno ndũgamĩrĩire mwena wa wendia. Nĩguo rĩu marketing tondũ nĩkĩo wĩ haha. Marketing manager nĩkĩo ndĩ haha. Twĩna Muchori kana Jimmy kũhana atĩa? No thayũ mũingĩ. Yes. Na wa mbere ti gũgĩkena ngenete nĩ tondũ wa kambuni ya Royal Media Services kana rĩu gũkũ ceceni ya Inooro gũkorwo mũtũhete kanya gũka tũtambũrũkie ndeto njega tũharĩrĩirie mwĩroreri witũ. Na mũthenya ũmũthĩ Njoroge twĩna maũndũ mega mũno tũngĩenda gũkorwo tũgĩtarĩria. Njĩtagwo Jimmy wa Muchori na nĩ niĩ business development manager kũrĩa Cascade Institute, ngĩkorwo ngĩgĩteithĩrĩria ũhoro wa gũgĩtigĩrĩra maũndũ marĩa twerĩra arutwo nĩ makinyanĩra. Ogo nĩ twamerĩra nĩ gũkorwo na mawĩra tũgĩteithanĩtie na wabici special tũgũkorwo ngĩkĩgweta ĩtagwo ya ILO, na nĩ wega ngĩkĩgwete namba citũ nĩgetha mũndũ wĩ hau woe karatathi wandĩke namba citũ nĩgetha ũngĩkorwo na ũndũ ũrenda kũria tukorwo kwĩna timu ĩcemba itũ ĩharĩirie mũno gũkorwo ĩkĩkĩoya thimũ nĩgetha ĩkũcokeria ciũria iria tũtangĩkorwo tũkĩhota gũtambũrũkia haha. Na namba itũ ya thimũ nĩ 0703 777 888. nĩ namba hũthũ mũno, nĩ 0703 777 888. Kana namba ĩngĩ ũkũhũra na woerwo ihenya mũno nĩ 0791 777 888. nĩ namba hũthũ mũno. Ĩyo nĩ namba hũthũ mũndũ atangĩriganĩrwo. Kĩrĩa gĩgũcenjia no 0703 hau hangĩ 0791 na nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩcokerio kĩũria 888. Icio citiracenjia. Tũkorwo kũrĩa Thĩka na Thĩka taũni ĩkĩũĩkaine mũno na nĩ tũĩ nĩ taũni ĩgĩkorwo na mathukuru maingĩ, no thukuru itũ wĩ ngũrani. Tũkorwo harĩa Cascade Plaza. Wakinya ona ũngĩkinya Thĩka taũni tu ũrĩrĩrie Cascade Institute ũkuonererio thukuru nĩguo ũrĩa kũngethanĩra na Absa Bank. Koguo nĩ handũ hatarĩ kĩriga, na ũngĩkinya hihi ũkĩone ta wakĩũra no ũkĩhũre namba icio. He timu ĩkoragwo kũrĩa ground ĩgĩkĩteithĩrĩria arĩa hihi matekũhota kũmenya harĩa thukuru ũkĩrĩ. Atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Nyoro, nĩguo nĩ kothi irĩkũ mũthomithagia kũrĩa gwa Cascade Institute of Hospitality? Ithuĩ kothi iria mũno tũkoragwo nacio, ithuĩ twĩ specialists kana ithuĩ tuoyete mweke wa gũbundithia andũ ũhoro wa ũrugi na ũtungata wa mĩkawa, nĩ iria kothi iria twĩtaga cia hospitality management. Haha nĩ tũkoragwo na kothi mwanya tũkoragwo na kothi ĩtagwo hospitality management. Hospitality management ĩrĩa nĩ mũndũ ũbundithagio ũhoro wa ũrugi, agabundithio gwĩka service, maũndũ ma housekeeping, maũndũ ma front office na management yothe ĩgĩmainie na ũhoro wa mĩkawa. Oho nĩ kũrĩ na kothi ĩngĩ ĩtagwo culinary arts. Ũyũ rĩu nĩ chef bici, mũndũ rĩu njorua ohĩgĩrĩire biũ ũhoro wa ũrugi. Ũyũ rĩu concentration yake kana mwena wake mũno ũrĩa aroera line yake rĩ nĩ ariko ĩrĩa twĩtaga hot kitchen. Ũyũ nĩ mũndũ rĩu ohĩgĩrĩire ena ũgĩ mwandandũku makĩria wa kũruga irio cia Kenya iria twĩtaga local cuisines na international cuisines. Koguo tarũ ũrĩa thiaga tarũ mũkawa ngaiga atĩrĩrĩ ndĩenda matumbĩ gorio well done scrambled k rĩu nĩ ũcio. No kũrĩa ũgũgũcabu rĩ nake athomeire management.
uri urakaga kuria atiriri uhoro waku Njoroge ukwenda umuthi tukuheki ucio ekite hospitality management no uri ureruta kuria mwena wa riko ri ucio niwe wikite culinary arts ucio niwe Njorua ndathie rumu tondu ni magithia rumu rumu uyu wikite hospitality management ri ugi wake ukoragwo wi miena egimaine uhoro ino uhoro wa hospitality uhoro wa urugi no urugi o kidogo runda tayo urona haha gicicio-ini gitu ucio ri riko iyo ni culinary arts nona arts ciake nona ucio ni mundu wina ugi muigananeru ici ni irio cingireo guku Kenya nja ya bururi mikaya yothe ya Foster na 5-star hotels ikiro nginyaneru no riu arikia kuruga ri ndego kurehera haria metha-ini hari mundu uria nake wihokeirwo mwena ucio ucio niwe neke wikite kothi etagwo hospitality manager ku kijane wiguaga andu makiuga catering makiuga no riu professionalism kana uria ukite wega muno etagwo hospitality manager no kana dikuga jikite catering jugaga jikite culinary arts hospitality management hospitality management na kioria weri kori ni akauga jikite culinary arts ama culinary chef tondu culinary niki mundu gwitwo nigetha uratukinya mucori culinary toguo Nyoro aratariria ri ni uhoro uria kana arutwo magikorwo magibundithio kuhigirira uhoro wa kuruga kuria riko na niguo cio uhoro wa gutuika mbici na ni rito tukiwe muno kana chef tene chef tene reka tari no ni wira mwega ni wira na ni wira Njoroge ura uteithĩtie andu aingi na no ngwire tondu ntuko tugikigweta kuria Cascade to guthomithia turathomithia kwina mathenya turathie tukihuragia tondu ingikuria Njoroge gutire bata wa mundu akona certificate arorura nayo kuria nja na tondu turi na andu aingi mari kuria nja mathomeire mathukuru mangi na mundu hihi ndari na kundu anyitiriire ta wira no ithuĩ ta Cascade Institute ona twarikiriria gubundithia arutwo aitu urona na ni ngwenda kuhura muhuri njuge ati kuna kuria Cascade Institute ithuĩ thukuru witu ni tu uikwipete wega ati facilities cia guthomithania nginya culinary arts kuria kitchen ni facility ihetukitio na ikinyitie ikiro ti handu guthio thome ati ukore hihi hena kindu kina gutari ithuĩ tutigagira indo iria ciothe irabatarania o kothi na undu ungi Cascade twikite na ni bwana Nyoro ni akigweta ithuĩ twi thukuru specializate uguo ni kuga tu tihimbiirie maundu maingi ithuĩ turi a hospitality school kana college uguo ni kuga ati ithuĩ turongoreirie o maundu megie utungata wa mikawa oro wa urugi niguo cio tureta uhoro wa hospitality na tukawithiria uguo ni kuga ati ithuĩ tunyitanire na management tondu nituheagwo support nene muno tutigagirira ati department yo yothe icio raigwa tukigweta ni equipped wega kugo focus itu budget yo thereko iratigirira ati o department iri na kindu kiria kirabatarania ko murutwo akiuma kuria ena kiria twitaga hands on skills reke njoka kwi Nyoro ringi Nyoro ta njira atiriri ingiciria gwikanya muno wa njira ya hospitality management ri ndirabatara course ndirabatara kiria grade cihana atia guthoma kahinda kaigana atia na mieke ya mawira kumana na githomo kia hospitality management okay thank you muno bwana Njoroge yes na tondu he mundu urerorera haria na ndari aranyita namba iyo wagweta ri itikira ndimicokere ringi ni 0703 77788 niyo kifugo mugwanja kifugo ithatu mugwanja inyanya na kuria nenda inde cito cio kinyaniria turi okuo guothe wathi hari usearch Cascade Institute okoro ni Facebook okoro ni Instagram okoro ni TikTok nejwe Gen Z eko na riu andu othe ni mamehimbiretie ona kuo turi okuo uhote guthoma makiria maundu maria tugukorwo tugitariria haha gicoka hau wauga ati uhoro wa hospitality management mundu akwanjia nako yuge kuria kothi ciothe tondu to hospitality na culinary ni hari na maundu ma pastry and baking ni uhoro wa urugi wa keki migate pizza mundu uhigireire maundu macio mothe ma indo icio cithondekagwo na ngano na oho twina kothi ingi iria ihimbiirio muno kana ina mieke mingi muno iretwo barista barista nayo ri ni uhoro wa uthondeki wa kahua na uthondeki wa kahua guthondeka kahua na guserve kahua na barista no tumikaga na kaundu ka mwanya muno mukuria bwana Njoroge kuria barista to uke uingire machine ni ire etagwo espresso machine ni tu make agishua twathoma process etagwo from the farm to the cup one kuga ati bwana Njoroge one kuga murutwo kaharia kwi andu nginya kwa ringi gutari kahua haria the first thing riria aingira tumika gishua ni twamutwara a coffee farm akaitheria ugi mwithiraniru wa coffee
ikurago ikuraga kuna Kenya tukuragia mbeu ngania na ngania kuma hau riu athoma uhoro akathoma grade agwatia niguo agoka riu kirathi macini-ini agathoma kuruta maundu macio mothe ma kahua agathoma cappuccino agathoma kafilate moka nona kopi icio ciothe neria itagwo manual brewing kwa njere mwena wa Dubai mwarafu niendete muno uhoro ucio manual brewing ithia gatia iyo riu ndiratumira area twitaga espresso machine iyo riu ni manual brewing kahua gagoka gakabruo gaga take minutes ciake wega gakorwo ni kahua gakinyaniru wega riu koguo kothi citu iyo ni nyamu tuithiranagia makiria to gwika kothi weka ati na riu kuma hau ri uhoro wa grade ri ithu kuria Cascade he no ndu wa mwanya twikaga ithu woka riria woka haria watucerera ri tutikwiraga we woka wauga urenda woka na catering tugakwira sawa kana woka ndĩrenda hospitality tugakwira sawa twambaga kugia na giikaro nawe tugathie ikinya gwa ikinya interest ciaku cihana atia na ndino wauga we urenda gwika catering ri hakiri ni ciaku kana mawoni-ini maku ri urona catering ino kariki tuka identify interest cia murutwo kana iria twitaga passion tugakinyukithania riu tugoka atiriri grade yaku ri kuria grade ciothe tuhotaga guci accommodate kuma mundu utarikirie ni undu tondu ni tore short courses tukorwo tugicigweta kana tukiandandura makiria no ukaka na grade yaku tugakwira atiriri grade ino yaku passion yaku ihana ati nyambe ndikie form 4 wambe urikie form 4 yes na no tugukorwo tukiaria short courses iria ringi mundu atarikirie kana aria marikitie na me mawira no tugukorwo tukiandandura uhoro wa short courses no riu twako uyu urikitie form 4 oyo arikia form 4 ri tukaga tukagia na giikaro mathaa maria mothe kwenda kuria ciuria timu kuria ni nene iguikara na mundu rutwo o individual tuka hau tukakuria tiriri twaitherania interest ciaku ri tugathie hau ikinya riu ringi grade yaku ni iriku tukakwira ni mawina wendi wa gwika ino no grade yaku iragwitikiria we kuria C levels he level 2 he level 3 level 4 guthia tukakwira grade yaku ri uri ona kioneki giki giaku no ugakinyaniria no kwanjiriria level 2 uthome ringi kahinda ka mwaka umwe na nuthu wenda kuongerera mathomo ni uguthie level wengi oguo riu koguo grade murutwo wake ndagetigire grade yake ti ni ndageire grade ona mundu ina A mari oku mundu ringi wageire D+ D-, ugakora mundu ucio ni turoka tukamuteithia na muico no kuona kioneki giake no egukinyaniria na oho mawira maya maoneka tondu twina opportunity nyingi muno ri tukamu connect kuri industry tagiratire mundu gitwa mucori ndakirwo ngeuria kindu gitagwo mieke ya mawira iha mieke ya mawira iha tondu kindu gya kina bata muno ri ona ngithoma kothi ici ri what nikingika nakio mieke ya mawira ikuo reke nyambe njuge uguo na ni njui andu ni tugikorwo gitona hahu bururi-ini gukiuga ati gutire na mieke ya mawira no ithuĩ twita Cascade Institute hari no undu umwe wa mwanya tureka Njoroge na ningukuritie tukiambiriria bata ukiriha wa hihi murutwo gukorwo agithoma akaheo certificate tukamutiga kuria nja kiurura na tukiri na mass graduates aingi kuria nja mari na maratathi no matire na mawira no ithuĩ kuria Cascade Institute hari undu umwe wa mwanya twikaga na ningukwirite twina wabici special kana ya mwanya kuria ya itago ILO iguo ni kuga Industrial Liaison Office na wabici yo ni koragwo na andu mateithagiriria arutwo wa mbere kugia na attachment kugo ni kuga tutithomithagia arutwo itu tugacoka tukamarekia wakinya ihinda riake ria murutwo ucio guthia attachment ni tukoragwo na wabici yo iteithagiria gasos attachment opportunities ni mikawa-ini ya 4 star na 5 star nigetha arutwo itu makinya ihinda ria guthia attachment icio cia available ndo cio ngitwikaga kana wabici yo ya ILO tutigagirira ati twina mieke ya mawira na twikite undu ucio kana tutigagirira na njira iriku wa mbere twina partners both local na global uguo ni kuga ati twina andu twikiranire ngirimiti guku bururi-ini mikawa ya 4 star na 5 star ya ikiro cia 4 star na 5 star na undu ungi twikite ni kugia na ngirimiti na honge kana andu aria mateithagiriria andu kugia mawira nja ya bururi amwe ao ni aria twitaga kana ni mawikaine na ndejo andu maiguite tukimagweta muno na ungithikirio na video citu kana advert citu ni tukoretwo tukigweta muno metagwo Kuzone Corporation na niguka icio ni some of the success stories kana arutwo magereire moko-ini maitu na mararuta wira ukona kwina mundu ari kuria MSC Cruises arakiruta wira ni meri-ini na ni meri special ni tukora minona meri ici cikoragwo iria-ini ihiana ni ta city
nĩ ta city agendi makoragwo kũu magĩkĩgenda kũndũ ngũrani kana hihi mũndũ arenda gũgĩkorwo na ihinda rĩake rĩa gũgĩkena na city ĩno rĩ kana meri ici icio twĩtaga cruises nĩ cikoragwo na mĩeke ya mawĩra na haha nĩho Kuzon Corporation mokĩire matũteithagĩria gwetha mĩeke ĩno kũrĩ kambuni ngũrani cia meri ta iria ngũkorwo ngĩkĩgweta nĩ ngũkorwo ngĩcigweta ciothe mona mĩeke ĩno ĩrĩho harĩ ũndũ ũmwe wa mwanya mekaga citanatangathwo kũndũ kũngĩ nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ partners mokaga kũrĩa thukuru gwitũ maga stage kĩndũ twĩtaga interviews koguo arutwo aitũ kana alumni arĩa makĩrĩkĩtie na ithuĩ na makahĩtũka nĩo maheagwo mĩeke ĩno ĩrĩ ya mbere magekwo interview kũrĩa cukuru-inĩ gwitũ nĩ Kuzon Corporation ongorwo nĩ ta kambuni cia cruise companies ta MSC Princess Carnival Vikings Caribbean acio othe ongorwo mena mĩeke arutwo aitũ nĩo makorwo marĩa mbere gũteithĩka koguo mĩeke ĩrĩho Kuzon Corporation matũteithagĩrĩria tũrĩ na angĩ tũpatinĩte nao mũno aingĩ ta Evolving Women kũrĩa Dubai na nĩ matũteithagĩria gũkĩgĩa na mĩeke ya mawĩra kũrĩa UA region nĩ tũkĩ mabũrũri macio marĩa ma United Arab Emirates kana nĩ makĩoĩkaine ta Emirates you're right na Evolving Women mokĩte ona gũteithĩrĩria na waigua gĩtwa Evolving Women to ndĩkoragwo ĩkĩrongorerio atumia tu nĩ thiĩte kandandũra mĩeke nĩ ĩrakinyĩra nginya mwana wa kahĩ na mũndũ wothe ũthomete kothi ici ciĩgĩmaine na ũhoro wa mĩkawa na nĩ matũteithagia kũgĩa na mĩeke kũu na ũngĩrora success stories icio twakorwo tũkĩonania tũrĩ nao mararuta mĩena ĩyo ya Dubai na nĩ ngwenda kũhũra mũhũri mĩeke ĩho na tũtirarekereria mawĩra mekuo kĩrĩa tũtareka kana mathukuru maingĩ matareka nĩ kuoya makinya ma kũnyita arutwo marĩkia tukamateithĩrĩria kuona mĩeke ĩno ĩrĩkũ na njoro ngwĩciria kĩndũ kĩmwe na ithenya rĩu nĩrĩo rĩrĩho ona bũrũri-inĩ mathukuru kĩrĩa twĩkĩte onawe ũngĩhũra mũhũri ũyũ no ũhũre mũhũri ũhoro ũyũ kĩndũ andũ ti kũhĩgĩra matohĩgĩrie maũndũ na hihi matirĩ na maratathi ma maũndũ marĩa mathomeire no nĩ kwaga twagĩte mũndũ wa gũtũnyita guoko atuonie mĩeke ĩko koguo ithuĩ twĩta Cascade Institute of Hospitality ũndũ ũcio nĩguo tũkĩte tũkarũgama ithenya-inĩ rĩu tugatigĩrĩra atĩ arutwo aitũ matiragiĩka koguo warehe mũrutwo kũrĩa gwitũ Cascade Institute of Hospitality wĩna guarantee ya atĩ nĩakarĩkĩrĩria wega na ndekũrĩkia ambie kũrũra agetha wĩra tũgũtigĩrĩra nĩ ateithĩka na wĩra ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa mwanya tũreka ithuĩ ta Cascade Institute na ũngĩhũra namba itũ ya thimũ thaa ici wĩna kĩũrio rĩo gĩothe kwa maũndũ mahihi tũtangĩhota kũhinyia haha na namba itũ nĩtũkũgwetete na nĩũramĩona harĩa gĩcicio-inĩ gĩaku nĩ 0703 777 888 njokĩrĩo rĩngĩ nĩ 0703 777 kana 0791 777 888 kana ũtũcerere kũrĩa Cascade Institute njugire twĩ harĩa Thĩka woka hau otoguo njũrwe kũgwetete tũtioya mũrutwo atĩ akoya kothi tondũ arĩ na nĩ aramĩenda nĩ twambaga kũmũhe career guidance tũkakorwo tũgĩtaũkwo mũrutwo ũyũ nĩkĩ arenda na akenda gũtuĩka kĩ nigetha ndakoe kothi kũmũnogia atuĩke wa kũmĩrekia rũciũ na igue ta atoire kothi iramũteithia koguo maũndũ macio nĩ mathenya tũrathi tũkĩihũragia na no twende andũ moke kũrĩa Cascade Institute na ndĩrauga to form 4 leavers tũgĩthomithagia no wega gũkĩgweta bwana Njoroge nĩ tũrĩ na andũ marĩ o mawĩra-inĩ na mũndũ angĩenda gwĩka kĩndũ gĩtagwo upskilling kana upscaling ũrenda hihi kũgĩa na kothi ĩngĩ extra kana hihi probably ũrenda kũingĩra ũtanaingĩra university rĩ ihinda rĩrĩ rĩa gweterera rĩ ndũke wambe ũthome short course haya tareke njoke Njoro ta njĩra atĩrĩrĩ ndaigua nĩ mũcaragĩria mũndũ wĩra na ndona success story ndona andũ mathiĩte nginya kũrĩa cruise ship nĩ inyuĩ mũkamateithia kũ apply na mũgatigĩrĩra nĩ magĩa na wĩra ũcio kana gũthiaga atĩa kĩu rĩ bwana Njoroge ũguo my friend haha Jimmy auga atĩrĩrĩ kũrĩa ithenya rĩrĩa Cascade yũkĩte kũhikia rĩ nĩ gũkorwo atĩ wathomaga ukerwo sawa ni wa graduate ni uguo ndiugacarie wira riu ithuĩ tũkĩte gũkorwo atĩrĩrĩ ũranjĩrĩria kothi yaku ona twambaga ku encourage rĩrĩa tũreka mũndũ aingĩra tamu yake ya mbere twĩraga arutwo twambaga kũma encourage mũndũ aiyũrie passport mũndũ akorwo nayo mũhuko ready tondu no kahinda o gothe ũguo akĩrĩkia kothi yake egũkorwo akĩona mĩeke ithe gũkũ bũrũri-inĩ kana mũno nja ya bũrũri haya kothi ici rĩkia ũguo agweta ũhoro wa opportunities ici rĩ harĩ ona nginya ikoragwo kũrĩa citagwo across hotels cikũrĩa mwena wa Greece na ũguo wauga process ĩno ĩthiaga atĩrĩrĩ ithuĩ twĩkaga maũndũ mothe na njĩra ya waragania hĩndĩ ĩrĩa
opportunities cioka mitandao itu yothe ikoragwo ikionania umuthe twina attachment na tukoragwo live koguo murutwo ni uhanaga the pre interview training magoka makerwo expectations ya cihana nona taruo na andu aria mekuria muci maratwirorera mangithie mitandao ini bitu ni mekuhota go retrieve maundu macio mothe tugimeka live mitandao itu ya Facebook, YouTube kuria Cascade Institute of Hospitality koguo njuge tumateithagiriria kuma guthoma na twakinya kuria ithu ni ithu tuoyete jukumu tugacaria mieke yo yothe murutwo akiuma guku tari waigwa gweta Evolving Women murutwo riria arauma guku tondu tuthurimite process yothe aumaga na contract ya wira arauma guku athie kuria kaheo muthenya umwe mithenya iri adapt na environment akajiriria wira treke tondu njuri mwikaraga na arutwo aya mundu gwitwo mucori ri magiuka moka mahana ate na makiuma kwanyu mako mahana atia wabere murutwo agiuka otore tukugwetete ri ukora murutwo kahihio na ndari na idea ya kothi iri aroya ti aingi makoro hihi mundu aramenya kothi ino ikarikiriria ku wabere ni twamba kumatao tukamateithia magatauko ni kothi ici nikiki egukorwa agithoma na akarikiriria ku kuri ngi murutwo ucio korogwo tu no idea kiri area field area arenda gukorwo agakorwo akimenya ndirenda gugakorwo ngiruta wira mikawa-ini ungi ukaigwa ndirenda gugatwika ya stewardess kana flight attendant ukaigwa ngerenda gukana ruta wira meri-ini icio turakigweta nicio turoga cruises kana cruise ship jobs icio nicio marenda no ndaramenya hihi ni kothi iri kuingi muteithiriria gukorwo kinya ku murutwa kigerera moko-ini maitu tugire wa mbere aingira kuria gwitu ni tukoragwo na 10 weeks intensive practicals practical training ugo ni kuga ati wiki cia mbere 10 akoragwo akirutwo na kiuhigiririo akagia na kindu teta hands on skills na irathi citu ndirenda gukwira bwana Njoroge ithu tutiko tuhana hihi thukuru iria ingi tukiguaga hihi mundu ati practicals ni cia Friday peke yake ithu practical oro muthenya ciana citu i kitchen cikirutwo ni arimu very competent marutete mawira ginya mikawa-ini guku bururi-ini na nja ya bururi tukiroya arimu itu tuko tukimathurima wega tukamenya ni makinyite ikiro cia kuruta arutwo kuga itu twitu makiuma moko-ini maitu guo woria makoragwo mohigireire na ni andu na ni kugwetete wa mbere ni ukio Cascade Institute ni tukihutanitie na mikawa ya Cascade Kitchens kugo Cascade Kitchens ikorwo iri ya first employers as student yaitu kugo giko twina confidence yako ya arutwo itu tukamatwara mikawa itu ri na 4 star na 5 star na partners yale twina ori ugo ni kuga murutwo akiuma gwitu ohigireire neno ni mukinyireku na ni mundu urakwa atendera kuria mikawa-ini ukaigwa ni mundu ni athomeire undu ucio na ni ohegereire ugo tuguoria ni gwenda kuhura muhuri murutwo akiuma moko-ini maitu murutwo ucio ongorwa arenda gutwika bici ni bici muthondeke na muture na mukinyaniru ikiro iria ciagiriire na examination bodies ni njuri kugirie hau irio gwika kigerio kihana atia igerio iria twika one of the examination bodies iria cikoragwo cigithurima arutwo aitu wa mbere ni neki ni tuko na ICM ni International Commercial Management Institute kana that is it ni tukona ikingi kia mwanya na kiu nikio gitumite ona Cascade korwo iri ya mwanya na nikio urona tugithingiriria andu muno na tukihoya andu moke mathomere kuria Cascade Institute tuli na kigeranio gitago kana examining body tao CTH ndenda kukwira Njoroge guku the only certified institution East Africa na Central Africa ni Cascade Institute ono githie peke yake na bururi anino thengima no mathukuru 11 makoretwo macertifyitwo ni CTH na CTH irugamirire Confederation of Tourism and Hospitality na ithuĩ turi amwe a thukuru uria uhetukitio na turi a gold center uguo ni kuga tuokire tugithimwo tukigirirwo kigeri-ini uguo ni CTH ya kuria UK tukioneka facility ni ikinyite ikiro na magitutua a gold center ya examination body no ya CTH na ono githio Google CTH thukuru wa mbere uko na hau list niyo niyo wa Cascade Institute of Hospitality kugo ukuo ni undu umwe turakungwira na no wega gukiuga ati CTH ithia na mbere igithuri magarutwo aitu model yao arutwo aitu moka he undu tumoragia no nginya ukorwo na kindu twita email address nigetha ugakorwo gikiga poto yaku kuga wira uria urathibundithio kuria kirathi-ini ri ni urahurwo mbica noka
no kaikia email-inĩ nigetha finally CTH ni magĩkorwo magĩkĩrora wĩra ũrĩa wĩra rĩrĩ ngamera ndathire cascade nĩguo ngoretwo ngĩka na finally haha na nĩ tũkorwo tũkĩheana nginya languages ta German French na nĩ wega kuga atĩrĩrĩ mũrutwo wothe ũroka ũgeka long course na ithuĩ aheagwo French classes for free na computer packages for free na nĩkĩo French niyo it's a hospitality language ũgĩkĩigua terms nyingĩ iria itũmĩkaga kũrĩa rĩ kuzi ũkaigua croissant americano tarũ ngĩthoma ingĩkenda ya pastry and baking no gũthondeka croissant ũcio nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ macio mothe yo nĩ pastry and baking rĩu ngĩtua kwĩta ndĩrĩtaga pastry chef yo pastry chef good reke njoke harĩa hanini okorwo mwĩ goro ndĩ mũndũ akĩambe kũregera harĩa nja mũndũ gwĩkatia akenda marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre biũ na oho rĩ nĩ tũkoragwo tũgĩtirithania na mũciari tũmenyaga aciari harĩa markino nĩ majukumu maingĩ mũno koguo nĩ tũkoragwo tũgĩtirithania na mũciari tũkamwĩra atĩrĩrĩ rĩkĩ kothi ĩno tamu ya mbere gĩkorwo mbeca cigana ũna no rĩu rĩ no ũkorwo ndwonete ici ciothe handũ ha mwana ikare harĩa mũciĩ rĩ ũka tũkamũthondekera payment plan ya installment plan kidogo ũrĩrĩhaga mweri ũyũ ici mweri ũcio ũngĩ haha mweri ũcio ũngĩ haha koguo mũciari ndagakorwo agĩtigĩra akona facility akona akauga he no gacukuru tondũ tarũ no ũrĩa mũranjĩra ndoka atĩ ngũka ngore building ĩtwo Cascade Plaza nĩ yanyu nĩ tuĩkaga wa gũkorwo nĩ twahe mũciari payment plan ya installment o kahora njoke ngĩcoka kidogo hau agweta ũhoro wa CTH rĩ CTH ũguo gweta kwĩna makĩria macukuru 300 bũrũri thĩ yothe maũndũ mothe tarũ ici ũrona harĩa ũguo rĩ rĩrĩa twĩrĩga gũkorwo na recruitment ya cruise ship aya yothe nona ũyũ etagwo Kokaski ũrĩa rĩu nĩ ũrĩa ũrũgamĩrĩire mwena ũrĩa wa cruise ship rĩu okaga nginya kũrĩa okaga nginya kũrĩa Cascade agoka Cascade owe mwene agathũrima arutwo agathũrima akamatara akamera okorwo nĩ mũrenda mĩaka ĩno rĩ nĩ ũndũ wa agreements ya Kuzon na Cascade rĩ akamatara tũgũkinyũkia makinya marĩkũ nginya mũrutwo wothe agatuĩka wa gũteithĩka na iguo ngwĩte atĩ tarũ ũguo waigua CTH it's ya developirwo nĩ hoteliers andũ aya a mĩkawa rĩ 4 star 5 star nĩo mokire hamwe makiuga atĩrĩrĩ tondũ standards citũ no twende cirũmĩrĩre gacĩra kana rĩ why don't we have a curriculum hena kaũndũ gacĩra tũngĩrũmĩrĩra arĩa othe mangĩkenda kũruta wĩra mĩkawa-inĩ either gũkũ bũrũri-inĩ na thĩ yothe rĩ reke tũkorwo na kamũtaratara kĩho kĩega tareke ndĩũria atĩrĩrĩ ngũciatere kana tũciende no tũrĩrĩa gũtirĩ mũndũ ona thaithi no tũrĩrĩa koguo wĩra wa irio ndũngĩaga tondũ no andũ marĩrĩa na rĩu thikũ ici andũ matirenda kũrĩa irio ciarehwo kũruganĩrio kĩenyenji no marĩrĩa cia kĩenyenji no marĩrĩa irio ipackage wega atĩ okora ngo nĩ ndũmarĩ to ũrĩa twatherũkagĩrio ndũmũ gaikarĩrio thani-inĩ kanyamũ karakũnjwo wega koguo nyamũ ĩno yanyu ĩna nginya sustainability cost na tũkauga atĩrĩrĩ ũguo igua tarĩ rũhonge rũu rwa CTH rĩ nĩ rũhonge rwĩtĩkĩrĩkĩte worldwide kuga thĩ yothe koguo mũrutwo athomera gwitũ akoragwo international student wahe certificate ĩno rĩ ũthiĩ kũrĩa America nĩkĩo ũrakora twĩna partnership ici cia Kuzon Corporation twĩna andũ nginya ũngĩenda rĩu nĩ warĩkia Cascade nĩ ũrenda kuongerera mathomo kwĩna bũrũri kũrĩa wĩtagwo wa Switzerland ĩtagwo IMI Switzerland ĩgakorwo no ũthiĩ nĩ moyaga certificate ĩno ya CTH makauga wathomeire Cascade ũgĩkinyia hana ũgũthiĩ na mbere na gũkũ gwitũ ũguo rũhonge rũrũ rwa CTH rĩ ũguo waiga nĩ rwĩtĩkĩrĩkĩte thĩ yothe na ũguo werwo in more than 300 branches tukoragwo na only 11 gold centers ukuo ni kuga iria cikinyite ikiro na cigakĩrĩrĩria na Cascade ni imwe ya 11 matha makore guthira marathira ndikania kothire muthomithagia na no wega itanagweta horo wa kothi njuge ati mawĩra maya nĩ ũndũ wa hihi andũ nĩ maikoretwo naguo wa mawĩra ma bũrũri ma nanja nĩ wega kũhũra mũhũri atĩ
tutanoya mawira maya kana gwitikira opportunities ici cikiri kuria nja ithuĩ twĩ ta thukuru twamba ithuĩ kuthurima mieke iyo tugatigirira ni twa verify na kingeno tugago verify gutigirira ati mieke ino kuna ni mieke riho na ni mieke tegukiga arutwo itu kana ciana citu gwatini kothiria tukiri nacio bwana Njoroge ni tugwetete hau gabere turi na hospitality management ni turi na culinary skills na kana noyo to akigwe gitwo culinary arts ni turi na barista skills na turi na baking pastry and baking so macio ni makothi maria turakiheana kuria Cascade Institute na nikio tureta andu moke magithome nigetha ukorwo na kiria tureta hands on skills na mundu no ahure namba itu ringi ni wega kuririkania ni 0703 777 jokire ringi ni 0703 777 kana 0791 777 jokire ringi ni 0791 777 thaisi ungihura kuri na timu icemba yetereire tu okuya thimu yaku iguthikiririe na nigetha teithirie muruto kana mwana waku ona wewe mwene no ukiothomere kothi kuria short course na intake citu cia mei no iragithie na mbere guo mundu ndaikorwo agitigirirwo ni gwega gugitengera tondu ni tuhingaga okirathi kuri na mbere akiagirio guikorwo nacio na ciana kana na mbere yagirio kugo mundu atengere akorwo akibuku tene ni tukorwo na intake ya January ni turi na intake ya Mei na ya September so mundu akorwo agitigwo na thutha nigetha agiukia thome kothi kumuteithia yes na kothi kumuhe mawira guku bururi-ini ona 30 seconds only ngirekia njuge o hau agweta horo wa intake ino irathi na mbere ya Mei ni turi nginya na yagwetirio horo wa languages hena language ya German tuthomithagia na twina ruhonge turahuthira rwetagwo in Lagos ni rwitikanirite kuria kwa German embassy kugo mundu wothe urenda guthomera German language karibu muno kuria Cascade Institute na ruhonge rwa kigeranio ruothe rwiko rwetagwo in Lagos insist hau hange ngirekia ni kuga ati ungikorwo wi hau muciari na nduri urakorwo ukimake decision iyo ya gukorwo ukirehe mwe ndugetigire guikara muci ukatwaranirie ukatuthomithanie makiria uone mieke iria iko ya mwana waku arafu o hau oguo waigwa Jimmy akiuga okirathi ni undu wa quality purpose tondu ithu tu insistaga quality koguo reu January aria mahingirwo already reu ocio ni twaheire mieke ya mbere Mei koguo thaisi wacererwo thaisi Mei ugweterera muno nginya o September koguo ndugetikire guteka mweke gaka Mei intake ni rathie na mbere ukawi register na uke makiria ubook chance yaku kana slot yaku kuria thank you muno o muthia ni wega he undu twatura gwati no ngwire kiugo ria uturi uriagira ta kothi ugo ni kuga ati kothi ni kindu gia bata hindi wina kothi moko-ini ni wega mundu atigire wina kothi mwana waku ndukareke ikare mucie na ndugetigire ukatwaranirie kuria Cascade Institute of Hospitality tutirithanie oro wega na tutigire mwana waku ni athoma ohigirira agia kiria turiterirĩirie na mwisho agia na wira asante tuma tukurugamirwo ni thukuru wa uthomithania wa Hospitality of Cascade Institute of Hospitality tukwaragia maundu megi horo wa kothi cia moko na no kothi cia moko ciragemania no horo wa urugi no horo wa service uhoro the wa mikawa hadi ni hatafarira ya inoro citu kwendera muthenya mwega kira kiracokeria thutha kaide gatari kurani tafarira ya kimuritidia wega good morning